tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũndũrũme o narcissist nĩ mwĩendi. Okay. Thĩ ĩthiũrũrũkaga we nĩ niĩ ndaiga na ndathikagĩrĩria. Rĩu twĩ kĩhiko-inĩ no na angĩthikĩrĩria ndaraigua tondũ ndarĩ capacity ya kũigua. Narcissist ndangĩkũhe wendo onake we mwenyewe ndoĩ. Thĩinĩ ũngĩenda kũmenya mũndũ wĩ thĩinĩ wa narcissist akoragwo single married. Na rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ ũhana window mutumia mũkuĩre mũthuri e present no emotionally nĩ mũkuo. Narcissist othe maikaraga fake life. Okay? What? It's fake. Na rĩu rĩ fake nĩ ũririkana hĩndĩ ya COVID twaikaraga na mask. Ĩyo yarĩ ũndũ mũgeni mũno. Yes. Mũtũrĩre wao nĩ wa mask. No mũhaka agĩkinya nyũmba tondũ nĩ mũnogu nĩko fake. They are actors. Akora nĩ actors. Makoragwo manogete moragia marĩkinya nyũmba rĩ. Aige mask thĩ. In a narcissistic relationship rĩ na nĩ ngũkwĩra ũmũthĩ rĩ na nĩkĩo gĩtũmaga ĩkorwo very complicated rĩ nĩ atĩ tiga mũtumia na ciana mangĩhota kuga mũndũ ũngĩ wa nja ndangĩhota kwĩra tondũ rĩrĩ egũthiĩ nginya kũrĩ andũ anyu na mende arata ake rĩ ona makĩoĩ nĩ mũtumia wĩ thĩna. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta ya thakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terazo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terazo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terazo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terazo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Mũrori wa Barothi wa Thayũ TV, karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ harĩa hothe ũratwamũkĩra kũrĩ we wĩ Kenya, Africa, diaspora na thĩ yothe handũ ya rũma. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno mũno makĩria we twĩroragĩra YouTube, we subscribe ite, we tũcaragia na ndũrĩ watũmenya no gũtũmenya through tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ona we karibu sana arĩ othe mekuma kũndũ gũtiganĩte, Facebook, TikTok, IG, LinkedIn na kizazi cha Telegram. Nĩ tũĩ kũrĩ andũ a Telegram na ndigũcoka kũmacium by the way tondũ nĩ njiguĩte kwĩna ngumo nene mũno makĩria kwĩna ndiũĩ hasa nĩkĩ mathiaga kũrora Telegram no nĩ nyonaga merwo marore nakuo na ngona nĩ mathiĩ. Rĩu ndiũĩ kana we wĩkuo kana nĩ ũthiaga no nĩ gũikagio indo tũtarĩ twahota kũmenya nĩkĩ no arĩa magĩingĩraga kuo nĩ marĩgĩtwĩra nĩkĩ makoraga na mona mekaga atĩa tondũ issue nene ti kuona ta wona wĩkaga atĩa. Anyway, mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ũmwe wa atarani megatũ mũno makĩria na tondu ni ndamumenyeire TikTok ndiramwethire muno makĩria nĩ kũigua kĩrĩa aragĩrĩria. She seems to have a lot of experience na kĩrĩa aragia tondu nĩ ũkũigua muonere wake wa maũndũ, how she argues, ũrĩa aroraga kaũndũ na dimension tofauti na ũkaigua ũrĩa agacokia na ngona nginya andũ aingĩ makĩmũra hingũre wabici na agakĩigua ũrĩa respond. But again, ona tukĩaragia ũhoro wa wabici na maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ ndiurire get point ciake wega nĩ igũkinyagĩra no gaci digest nĩ igũteithagia
that is some of the things you expect us to discuss. They know asho eno itu tuni modu maigi mono toko warereria. We know young couples are really struggling. Mara struggle na finance, mara struggle na communication, mara struggle na technology riwega ko ni gene ya makira muno makiria. Ndiriu marathi toro magathi wira gusukuru thimu magithikeria to video magekora ne makomire ne mabwanire mwaboana na mwako mwe how. So expect topic ile toko ali haha ni nyamo ciuko ci very useful kuri andu aria mari kizazi kire kireto gya TikTok tondu aciari aingi turete young couples they shime TikTok unlike how kafere koguo no wega wikare na ithui no mbere ndaya kamwiria garibicite mugeni wakwa kenguririkanie ni juni roka holiday kuma nja wa bururi ni juni urathie holiday Kenya kuma bururi uri okoragwo na no ukorwo gifatara muno makiria handu ungita mucie tugaga ni kuri mucie ucio umite na ni hari hangi ukagwo ikara tondu twina fully furnished houses thini wa Cool Palace twina fully furnished houses cina indo ciothe ta mucie wa gwaku na hindi ugoka na family woima na hau ni handu ungiuka huruke hindi no ya holiday before thiete Mombasa tu ni juno ugocoka uthie Mombasa kana Malindi na kuria kungi no riu woka Nairobi ni hau ungihuruka kundu kuhana gwaku kwina indo ciothe TV and everything no uruge na family yaku. Cool Palace mariho ni undu wa wira ucio na riu kiria ugwika ni kuhura na beno ni getho heo details makiria 07489900 na no wego kimenye ati no mekukorwo magikugira airport kuguruka igwena wasi ni undu wa transport maundu macio mothe ni mekora mena 3 bedroom 2 bedroom na 1 bedroom thini wa kundu gutigarite thini wa Nairobi kugo no waranirie nao ni getha mahote guguteithia utanakinya airport ugakora magwetereire ku Leo metago Cool Palace make sure no aria nao ogatene nigetha utanakura ukorwo kimenya urio kamukirwo na hari ugaikara woka Kenya sawa sawa good mahinde mega riu ngikaribisha mugeni wakwa etagwo demo etagwo moments with Becky Gitau karibu sana asante sana ukumaka muno tondu dia kumenyire direct my wife no atomire ngakumenya ngwiciria ni mundu ukurumagirira muno na dana gwetara riu riu ni hari hakinya gukona mutumia na insist undu akona ndurani take serious na mundu mandara kwira ndakwirire twitire ngani andu wa mwita who am I karibu sana mutumia waku arathimo are na gaitheke yes so karibu sana asante na ajira gwethe ndambire kuingira ngirora topic iria waragio horo wacio and guthiururuka ndirakora he topic nyingi cia tumaundu tuingi turahagia andu nowadays no tutirario muno gakwane turehererwo muno na ndona ni tu maita maingi utakalaga muno before then ndukiambia geithie mwiroreri nigetha ambe kumenye mwiroreri wa Barothi wa Thayo ni ndakugeithia na ni wega ni gututhikiriria jitagwo Becky wa Gitau ugo ni gwandu manjui no ni ndiritwa ritwa Rebecca Gitau all right Becky it's a short form na Gitau ni muthuri kafetagwo Ngugi na ndi mutarani riu ndingiuga ati I'm a clinical psychologist ni kuri psychology ni tutiganite counselors ni GP ta ni ndari counselor githoma counseling ginya degree na githi masters ni hodekira psychology riu ndeka psychology riu PhD ni hodekire clinical psychology ugo ni kuga atiriri ati riu ni go diagnose ni go kwira we na depression ni go kwira we na any mental disorder na gwandikire tondu ni ngugwika diagnosis nikio de clinical psychology no strengthen yakwa kana specialize na kindu gitagwo trauma na gender ugo ni kuga atiriri muno ndutite wira na families miaka miingi ndutite wira na families na nigetha family ige na thina ri niki kihumo niki ni wetagwo trauma ucio ni Becky ono mwaka wa 19 gukorwo ndi ngiruta wira uyu wa utarani no ndakiri mwarimu tene ndi munini okay muno eciwe mukuru kuringana na maundu macio ratariria but you look very young
bari horo wa 19 years wacoka ningi mbere wari mwalimu ndari gwatiriri kwani how old are you? I'm very young at heart. Very, very young at heart. But I have a 26-year-old son, okay. Captain. All right. Yes. Captain. No demonini goro. Ora ndukageri kunjuri horo wa miaka. I'm very young at heart. No ngikionete maundu magakinyihia ngoro. Okay. Spiritual and physical. Spiritually, physically. Yeah. Okay. Good to see you. Na ndakira nego gucemania nawe. I was so willing gucemania nawe thutha wa kuigwa kirio naririria. Na nijue twina mundu maingi muno tungiaririria. But direciria twambiririe na kaundu gakoretwo gagithie muno. Na rimwe ni kaundu kagwetanga gworo uguo tugatugo tukiyuria atiriri. Who is that person wagwetwo? Kamundu ucio wagwetwo ena character iriku cia tumandu mone ahana kiundu kiu ndeigwa gigitwo narcissist. So na hau niho ngwenda muno to base muthenya wa umuthi nijue twina mundu magitwo na of course nitukuona show nyingi cia uko tukiririria but tareke tumenye narcissist uyu uri akoragwo wewo onekaga ku ni mu Kenya ni mundurume kana gutumia ni ahikanete kada hikanete no ucio ni ndakena ni gukuona nguonaga o mitandao-ini koguo ni ndake no ni ndakuonaga we station ingi I've been into radio na ndathikagiriria koguo no ngui no tigukuona nyambe njuge niwe kaiga ni kwambiriria tondu kiugo kiu giukite ihinda riria meshie ina mathina na ni tondu wa kurira mathina ri na tutirenda kumarora ri na ni turokire na ithui atarani turagitariria ri o mundu othe ni arakinyitire na arona riu nie mwendwa wakwa ni ucio o mundu othe mundu areka kaundu ageru ni nasi muto hatete andu na kumeta narcissist mundu othe nyumba mohengesha noguo na mutumia waku acokaga kuringana na uria ndiraiguire bikia kiaria ona moka manjirite atiriri ni ndakwira ndi mutarani ndaranaga kuria thondekaga andu kuria Aga Khan University no ni ngiri clinic yakwa koguo mundu agiuka kunyona especially ndakwira major yakwa ni micii mundu akanjirite nuona uria uraigire ucio niwe muthuri wakwa kana mutumia koguo kiugo kirokire riria micii ira struggle na tondu tutirenda kurara kihumo gia thina ri riu tukakibandika kindu kingi kiega muno wanjuria na ni wega tu clarify andu aya nia tondu uria tuonete ri ni kuroneka ati narcissist ni athuri na arume othe magetwo narcissist no mothe ndorete camera oguo tamutarani na mundu githomete mitugo kana disorder kana mental illness narcissism ri tondu narcissist iroka kuma kwi narcissism ri ni mitugo ni personality disorder na ekataga close gutire mundu tangikorwo narcissist koguo twambe tutheria atiriri ti athuri ti atumia no abo anyita hau tondu kuroneka hihi athuri othe ni narcissist asha it's a personality disorder na ne riri nyambe ngwambiriria hau nigetha tugie na foundation mental illness ri nere category ni kuri ira twitaga mood disorder ido ta depression ri ido ta bipolar na icio ciothe ri icio affectaga brain na mood she thini wa category ya mood disorder narcissism ri newe ngiri ni personality disorder kuma kwi antisocial ati ni uhoro wa mitugo o ni mundu wakwaete mitugo kuma agikura anyita akurari agikura hihi agikora mucii wina mathina mucii andu mataiguanaga mucii utaheagwa attention unini wake wari na mathina ni turiaria uhoro wa childhood trauma riu agikura oi kwi defend kwiyaririria kwiyenda nigetha ndakahatwo nigetha ndakagwaruswo koguo aturaga ethaga attention ona na agikora tondu ndathikagiririo riu ni aneneha riu ni ndiguagwo
koguo no nĩ mĩtugo mũndũ mĩingĩ mũno tũtetire tũkiuga akwayaga agĩkũra wanyita ti kĩndũ aciaragwo nakĩo aca ti kĩndũ gĩa gũciarwo nĩ kwakwaya ũgĩkũra ona na njuge atĩ narcissism rĩ o ithuothe niĩ mũtarani we journalist ũguo ikarĩte haha gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ga trait kaũndũ kanini even women atĩrĩrĩ njokere rĩngĩ personality no disorder nĩ andũ othe da insist hau nĩgetha rĩrĩ nĩgetha atumia matige gũtwĩta narcissist it's so painful arume thaa ici matiraria marakirio na we narcissist na rĩrĩ nĩ twendete kuona andũ arĩa angĩ nĩo thĩna ndakwĩra kiugo gĩkĩ kĩrokire rĩrĩa rĩrĩ ithuothe tũtarenda kũrora thĩna wakwa na ithuothe twakũrĩra o maruo-inĩ no yona narcissist ũcio attractaga mũndũ broken by the mahotanaga kwanja mũno gũgĩtuĩka nĩ maiguithanagia mũno no rĩrĩ kũringana na ũthuthuria na ndikwenda kuga nĩgetha ndikarehe kiwango kĩnene nĩgĩkoragwo na athuri tondũ nĩ ũhoro wa behavior kiwango no nĩ andũ othe na watumia nĩ marĩ kĩndũ nĩtũrĩa rĩrĩa itagwo broken woman syndrome nĩ version ya narcissist na ũngĩkorwo ũhikĩtie mũtumia wĩna broken woman syndrome ucio nĩ tũkikiari it's a female version of it's a whole female version of a narcissist na ona nĩ aingĩ haya ũkũmenya nĩ ndakwerethera that's a clear introduction tondũ oiga nĩ kĩũndũ mũndũ arathiĩ akwaĩte is it from the society from people agĩkĩakwayaga kuma kuonaĩ kana we mwenye nĩ kĩũndũ no mehe andũ monaga ũndũ makabehave tao ta kwĩ mũndũ ũngĩona ta kwĩ mũndũ ũngĩũka gwakwa akore ndarakara hũrithagia ngirathi ndice mũtumia athiĩ na akĩambĩrĩria kaũndũ ta kau gwake akwayaga kuma kũrĩ ũ njugire atĩrĩrĩ twakwayaga tũgĩkũra tũgĩkũra rĩ rĩu ngĩkwerethere wega rĩ tuonagio wendo ni aciari ti kũbundithio ũrĩa tũrona aciari kana guardian to ti andũ othe makũraga na aciari ũrĩa mararĩrĩte na ũrĩa marakũrĩrĩte rĩngĩ nĩ maragwĩtĩkĩra nĩ maragũthikĩrĩria andũ aingĩ nĩ gũthinikanio magĩkũra ũgathinikanio ndũthikagĩrĩrio rĩngĩ wĩna mũciari eho no ndarĩ ho nĩ aramũrĩhĩra thukuru nĩ areka nowe personally ndarĩ ho agũthikĩrĩrie koguo wĩkagĩrwo kĩronda koguo narcissism ĩno nĩ kĩronda thĩinĩ waku gĩekĩrirwo koguo kĩronda gĩkĩ ũtũrĩte ũkĩgitĩrĩte tondũ nĩ ta kĩronda tũgĩtaga emotional wound nĩ ta kĩronda kĩa gũkũ kĩna ruo koguo no mũhaka ũgĩkave na nĩkĩo wonaga andũ makĩgũthũka nĩ gũkava ũkona ndĩende tondũ ũngĩhĩtia hihi uge kaũndũ nĩ ũkũhutia koguo nikio na ntukũrora narcissism mahana atĩa nikio na kũrĩa thĩinĩ makoragwo na ruo nikio maikaraga na nja koguo ti kuona nuona aciari makĩrũa magĩka no wekĩrwo kĩronda haya rĩu reke tũke kũrĩ mũndũ wetwo narcissist nĩ yakwaya tũkũmũmenya atĩa nyambe njuge ũngĩkorwo mũtumia waku kana mũthuri waku nĩ narcissist no nĩ kũrĩ traits na nĩ tũkuga na full blown nĩyo twĩta NPD narcissistic personality disorder na nĩ gũkĩrĩ traits andũ mena traits ũngĩkorwo na wĩna full blown kuga mũtũrĩre waku is hell on earth kana nĩ iherero gũkũ thĩ nĩ kũhenania tondũ ona nĩ ruo gũkĩra iherero handũ rĩrĩ twambĩrĩrie narcissist rĩu tũke kĩhiko-inĩ tondũ nĩ tũrĩkĩaria nginya aciari aitũ nĩ aingĩ mũno narcissist aingĩ biũ na ũngĩkorwo na mũciari narcissist tondũ nĩo maragĩciara kĩ urenda tumenye kĩhiko-inĩ kana reke tũke mũno ha kĩhiko nĩ tũrĩũka ha aciari ona kĩhiko-inĩ rĩ no nyende mũno tũhutie mũndũrũme tondũ noguo kwĩna female version ko twambĩrĩrie na mũndũrũme tondũ acio nĩo maretwo no ti kuga nĩo othe atheri rĩu tũkũmenya watwĩra tondũ tũĩ nĩ ithuothe nĩ hakuhĩ no nĩ ndakwĩra nĩ disorder ya andũ othe nĩ ũrĩa tu arũme nĩ waingĩ gwakinya hau
Riu wa mbere ri mundurume o narcissist ri ni muyendi. Okay. The ethiururukaga we ni nie ndaiga na ndathikagiriria. Riu twe kihiko-ini no na angithikiriria ndaraigua to ndari capacity ya kuigua. No no tukokiaria nae haha na ni ndirakwariria no nduria akoragwo na conclusion ya uria aikaraga thiini wa mutwe wake na niwe ungimuhe feedback ri ni arakaraga tondu aiguaga toramu attack aririkanaga o kana karia ndikwirire hari agirire koguo aturaga very defensive. Mutingiarie tondu niwe ni pathological liar. Maheni pathological liar ni kuga atiriri akuhenagia nginya atekubatara gukuhenia ere mundu thomeire maheni na tondu atwikire waya nduguo no oke haha aige mai maya ni ma black thiini wa nyumba umwire githi diona message ako free information iyo ona guthe thimu na delete na ige hatuma message odonge doi go solve tuiga twikihiko-ini leke twariririe we arogaga ona ringi uko murenda kwaririria egukwira riu nuona riu agatuika aggressive tondu ndari capacity ya riri ya guikara thi twarie tondu kwaria ithuĩ tũrĩ kihiko-ini njigua atari kwatakwo nona haya ni mundu no setaga mood ya nyumba oiga guguikara na gikeno ni mugukena oiga gugutura kurakare athiaga na mood ndagika imwe ni ukuona ni mukenu ndagika wengi hihi ni kaundu kahituka agacenjia arafu oiko flip information tukugitio uguo tugo tukugite na agacenjia na tondu uria aigaga tutirakiwa na muthuri aigaga na gitone onayo kambia kuona anga ni maguo tugo aya ni mundu unge cheat na turiari horo wa cheating ona akuiguithie riu nie na wa munyita ni egukuonia aca ndirekaga uguo tondu nuwe nduheaga thayo tiwe niwe watuma cheat koguo ni a cheat wa mumenya no murigo ni we akuithia my god niwe na ni hari gitumi hingo ciothe ni hari gitumi riu kiria hihi tungiuga kindu ungimenya nakio muno ni atiriri ni mundu mukenia andu anja ni muraika ja akoragwo muraika ni andu ariega ungimuhe mwana andu ega na no ageithie jirani agesmairaga riu undu uria wa magegania ati no atige mutumia murwaru athie akwa jirani akamutware thibitari atiriri endete nginya na mbeca ciake cia family ti ciake ni cia family to an extent atiriri no ndege kugura irio no thiga tucemanie nawe kanitha-ini uigue ndaruta 50,000 no ndigire guria gutari irio koguo na njira nguhiri na guku nja ni aheani andu ega maheanaga nginya kiande gia kuririra koguo athie kamakisi ni muguri nyama na njohi muno akirewe kingi chiamani koguo aria makoragwo nao moe nginya gwake niguo hana thina wa narcissistic relationship ri na ni ngukwira umuthi ri na nikio gitumaga ikorwo very complicated ri ni ati tiga mutumia na ciana mangihota kuga mundu ungi wanja ndangihota kwira tondu riri eguthi nginya kuri andu anyu na mende amaburi arata akeri ona makio ni mutumia wi thina ko most likely mutumia tiraithi kuga na thikiririo ona uti mundu ungi muthikiririo tondu kuikaine we niwe thina of course atiri ndagikinya hau ona makiri marriage counselors
arakiheana ndeto cia riri uria muciĩ na mutumia na atigire athigitha mutumia atigire amuhura onoko ti haro ya ni kumuhura ya heho no agikinya haria no orehagirwo macira no yora solve mathina maihiko ciene eni ni andu ega nikio ikoragwo is so complicated tondu ni andu ega muno na kuria nja koguo ti andu othe tuonaga ega thiini wa society na guku bara mahotete gukorwo na wega ucio mucii kwao aingĩ gĩcunjĩ kĩnene rĩ ndĩgũkiuga kĩigana atĩa tondũ ndigĩkĩte research na rĩu mũndũ tani no tondũ ama researcher ingĩaria itarĩ na facts body itũ no ngwĩre gĩcunjĩ kĩnene gĩcunjĩ na ndirĩ na actual data kĩa andũ aya othe wonaga gũkũ magĩtũkenia na kĩrĩ magĩkoragwo na narcissism aingĩ njũĩ nĩ wĩyũragia atĩrĩrĩ mĩciĩ mĩingĩ ndĩrarũgama no warora andũ aya arĩ aca nĩ andũ aheani ega maragĩria andũ ega nĩ anene aitũ nĩ okay andũ mahetwo gĩtĩo society-inĩ thank you nĩ mekwĩna ona thĩ na igũrũ ĩnyitane nĩ ahunjia ega mũno na ithuothe twaraga raini no akwa MC ĩrĩa hiki ũrigwo kabongera hikirio nĩ MC ona tũgũkĩme ona ithuothe tũkĩrũgama tũkiuga atĩrĩ rĩu hũthĩre example yakwa nĩ njĩtagwo nyina wa mũhĩa nyina wa mũhĩa nĩ akenire ũcio nĩ mũthuri kwagĩra mũndũ ũcio ekaga atĩ na cici ekaga atĩrĩrĩ agĩkinya harĩa gate-inĩ oka agĩthekaga na thimũ akihingura murango gwake ni monista na ningũkwĩra niki gĩtũmaga iki ũguo njũĩ andũ aingĩ matimenyaga niki gũthiaga the psychology behind aingĩra nyũmba agacenjia agatuĩka mũndũ ũngĩ tondu narcissist nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ ndiũĩ na gĩkũyũ split personality split nĩ kĩndũ nĩ tagwo split ĩtiguo ũguo nĩ ta kũgayũkania me enyamo itago it's recorded me split personality ni mari mwena omwe wa wega na ni mwari mwena omwe wa monster wanyita koguo ni 2 in 1 yeah they are 2 in 1 tukiugio gwe ina Rayman language ni 2 in 1 koguo okaga kinete agikinya aingĩra nyũmba du akaruta the monster du na mekagwo ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ narcissist or the maikaraga fake life. Okay? What? It's fake. Na rĩu rĩ fake nĩ ũririkana hĩndĩ ya COVID twaikaraga na mask. Iyo yari ũndũ mũgeni mũno. Yes. Tũragio rĩ kinya nyũmba urute ta ithuĩ tũruta thibitarĩ ũragio rĩ kinya harĩa nja ũcirutĩre rĩ. Narcissist nĩguo mahana. Matũraga na mask. No anyita. Nĩ kũrigĩtwo ĩrahapura he atĩa. Mũtũrĩre wao nĩ wa mask. No mũhaka agĩkinya nyũmba tondũ nĩ mũnogu nĩko fake. They are actors. Akora nĩ actors. Makoragwo manogete moragia marĩkinya nyũmba rĩ. Aige mask thĩ. Rĩu koguo rĩ akora tugaga nĩ wanaigua kiugo gĩtagwo supply. Supply wa narcissist. Akinya nyũmba akoragwo drained. Nĩ aravatara tarĩ vetũru kana kĩ. A supply agirwo ni object ciake kwe recharge recharge na rĩrĩ na ruma mutumia kana partner na ingĩ ciana na nikio akinya akoragwo na thigithigi athigithigi mugathigithanio nigetha react wa react nigetha rĩu mwambie kũgambanĩrĩra rĩu hĩndĩ nĩ ndawa aranyua nĩ kwĩ recharge koguo ona kũndũ aheteirio aremwo nĩ gũ confront ekũririkana akinya gwake nigetha recharge kũu na rĩu nĩ ũndũ wa gũthigithwo partner thigithi mutumia thigithagwo ambagia rĩu na tondũ nĩ onirio nĩwe mũru mũcio nĩ ũngĩikara wega korwo nĩ wĩciragia korwo nĩ wĩkaga nĩ atũraga gũkompeaga na andũ arĩa angĩ korwo no tondũ nĩ ingiugire atĩ narcissist nĩ ũndũ wa kũact kũu rĩ madipendaga na validation gwĩria nĩ andũ broken kuma ciana mena kironda koguo validation ya andũ iyo nĩ matũraga nayo na nĩkĩo rĩu no mũhaka atũre akenagia andũ rĩu nĩwona ni akinya nyũmba ndingĩmũ validate so he may spend a lot of money
akigeria gukenia andu exactly uririkane meja ya kucenjia githimi ya kuigua narcissist kuigua ni successful ni uri andu maraiga na uria maramuona muturire wake ni uri andu maraiga na uria maramuona koguo ri besha ni maheaga power tondu riu ndakinya nikio andu ingi nyumba mariga gwatiri ta makaga tutiga tutaririo tondu besha icio inyue mwe muciiri mutira muteithia nona ona mwikira ka undu ri he gikeno mutaramwambatia mutira muhe ngijio ndirabata riu yanyu ni njega ya inegene tani rabatara andu aingi mamu compliment na moige nginya kamakis igirirai riu hindi yo tugaga atiriri ngi psychologia iyo ni high araigue high yake ru arutaga oguo hindi yo atiga mutumia akirira ona ringi na skuru ndarihite matimakaga narcissist ri ekaga atiriri no gwici andu no marathi makinyitaga traits ekaga atiriri we ni kugura nguo cia goro ona no ahuthire besha na cologne na ki no mutumia kana ciana magigura mera gwatiriri ni muraitaga besha ni mureka tondu ru nguo icio ciao itiramateithia tondu ru eri no amenya ni kuonwo riu no muhaka appearance yake aturana image na ni ndakwira ni actors maundu mau mothe act nyumba tukiuma haria no muhaka to act hamwe haya no muhaka akire image tuonia andu nikio relationship no ikoragwo very complicated tondu inyuĩ mwakinyona. Wait a minute. Kwati muoni andu ni mu behave ta muri o sawa. Twatiga tuthithanite. Ugo na tungioya camera tukone tukuingira live. We behave like we are still okay. We must smile. Na nä gå gwä ta tuga tuothe twa wendo ona tiga live camera ke twarĩria arĩa matagikoragwo TikTok na ki kanitha na social gatherings ciothe tugikinya na tutikwaranagiria no muhaka tuikaranie tugismairaga no muhaka tuonie andu ona no ngunyite guoko ti no ni unyitaga. That's why it's very complicated. Tondu nuona uyu we uranyita guoko tondu we ni kindu renda ku achieve your image. No ni ndirageria gwicia tiriri wati ni ukunumite do nigi ndi babe diki confusion utura we mutukania we mutumia ndumenya gatiriri kaundu kawe gwikite haya doima serious tondu already ni ukwambitia gwikira ngia aguthie ori mwacho kio thutha nego na system ekaga atiriri ndagikeno ri tutiamenana na nwahurana ndinakwira ati miaka miingi yakwa miaka 13 ndiraturaga kuria Nairobi Women's ndugamirire gender violence gikundi kia department ya gender violence na mental health atiriri agoke mutinie moko ru nikio twa nje andu mariga kuria narcissism ndathomeire ni twafundithi niga tukamenya atiriri how do we break this cycle tondu ri woka thibitari twakuhe matubabu mavure we mutinie moko ni twaria acoka oka na mahua kwera sorry babe dira ru no confusion negoma no na confusion it's the same on a meshie atiga ahura niguo agioka hwaine na chocolate babe no amenya riu ni maundu maona ni dimenyaga anga ona ni ndira struggle yani uria ukuhurite noyo ndungimanyitithania tondu me spirit personality una gi confusion ikiu yani woka na mahua kunjira sorry na wanjira mani ngoma ona ni take duma ate duma ni ndikwimenyaga ngoma ndarenda kihiko iki gitu giture ruaria ta kauka therapy gwako ndagitari kengwire nona ndagitari nie kihiko nie ni ndirenda kihiko giki no ni tutige kwaririria mau ni ngoma tondu na hende wareherwa mahua
ugukimwira ati ito nuona ta agira reke twaririria atigana mau nĩ maundu ma tene kugutire hindi mukaririria you will never solve you will never tondu uyu tibe urakwira tigana mau oru ni ungi acting ni ngoma na riu ona korwo ndeithiriria angi makwira ndeithiriria ndagika mekaga atiriri wiki riu ndamenya ni ukunjeherera ri ndakwira it is very tricky to be in gukorwo thiini wa narcissism relationship tondu riria narcissist amenya ni ura riu no ambia gukira torenda guthie ri riu akuheaga haingi ya wiki ta igire agakuiga in the loop agakorwo mwega ta brother ya Jesu ne ukaginya na paku ona no ri muriugagira ruthi na egwa no agutwaraga vacation ga gukuhingisha of course aingi muno mukirikia amenya ru we in the hook agacoka so taribu ya kiumagana na farari it's easy to identify mutumia wa narcissist ito nao makoragwo defensive tondu riu ri mafundithirio atiriri kwigitira guthira mithia ya twara tondu ndwiriria angiripoka ndwiriria angicenjia twike muru ndui na riu thina ni atiri ni ndiganirwo kuga undu ungi narcissist ekaga ni ku isolate aku isolataga kuma kuri arata kuma kuri family kuma kwi mundu wothe na ndakwiraga ati tiga akwiraga kahora no amenya muci uyu ni muci nyona othokagio ni muru wa nyukwa nona ni kahora akoheri hari andu kahora nawe to ni urenda kugia kamucuko nae na ni my brother na arajirite mundu ucio ti mwega nona arata ciaku kwanja matari ya hiku ono cio muhiku ucio ri nie ni nyonaga on na tondu me maheni no akuhe maheni ona yokona ganima ugakorwo we wika tondu arenda uikare we wika negetha hote gugu control ndukohegio tukamenya ari ange mateirwo mbeca cigana athuri ao makinyaga thaa cigana kana ni guthiagwo vacation uikare o programitwo riu ni software aragwikira na ku programaga kahora na yo brain yitu ri ndugiaria ta psychologist ri ni maso ithomaga kana ni hakiri ni tamaso brain citu ni tamaso ni ithomaga koguo ri umithomithagia o kahora kogwe kambia kuna nagana nima na nima ogekora we wika na nduri muturire nona okahora athia akuninite okahora akuninaga nginya na mbeca ningiri egukwira tiga wira ucio ni ndikuroraga na nima ukautiga na ni ukurora wiki ici kana mweri umwe kana mieri igana so katonyo system winu watonyo system uheagwo mathafu ndunona ni ndirekire ndunona nigetha ukorwo tondu endaga gukorwo hingo ciothe wi muthiru wi haria thi no oriugaga koguo ngikerwo tige wira wambe wicirie ni ni njiraga ni sign imwe of reke tutige ukiuga no wambe wici ati tiga wira uke biashara-ini biashara ni uguthie no nduka access account nduka access riwe urikagirio guo nigetha ukorwo wi miserable na nima wakorwo wi miserable ri the trick is very easy muthuri uyu okaga ithi nduri miserable no ugu complain no kuga mbu ni ukumunegenera athia akwira arata ni magwako gukoragwo thayo no ndakaiga atiriri nikindekire thayo cio thire koguo andu moi ona magiwe mutumia na complain moiga thina ni mutumia exactly we wikaine wi sawa na no ni uthinagio ni mutumia ona ithuothe ri tukaga kuga atiriri taruri ona kono ni tugirekia uhoro wa cheating ri riu nona riu ni athigitha agathigitha ngarakara ndarakara tondu ndi mundu ri arathigitha tondu ringie na mundu ungi kana athi kwe mundu ungi ri arikoraga ndi murakaru tondu ndi mundu nake ori ungi ri ni side chick mendete tondu nao ni moe gututhoma ndikiri murakaru na tondu narcissist no guthi kumwira ri side chick ekaga mathafu make wega muno ari muragia atiriri beki ni arahorerire
kamwira aca no murakaru no tumuhoere unaona side chick akategorizaga nikiona angiariria tumia araidaga na weakness ciakwa nona koguo athi erwo nie no kurakara nie no gwika oria arerwo ekaga opposite no muheire horo newe koguo ri wa ndakinyi horo maundu ma side chick tuiguaga mekaga positive gukira maria mutumia areka ri ni tondu hena mumuhei uhoro exactly okay thina waku ni ngima kwaga kuhia ino ekahia wega biu thina waku ni kwamukirwo gugu kamukirwo koguo ri wagucio na guku ni information iri ungekorektire gwaku ne wakta guku na ni tondu side chick ri ndiuragi uhoro no tinie ni example rakeana no, I mean, I work with everyone. Kana ni side chick no ni ndutaga wira nothe na ndutaga wira nothe ni riri na no igwa ringi ni ndeketagira side chick ndi tondu riri othe ri ni andu riu ri side chick ekaga mathabu wega ni turi ari horo wake akarikiritaga wega ni ri ni njui he mutumia akijira ni amenya he mutumia. Wait a minute, ni ukoragwo ni side chick magikuhoya advice? Oh yes, na ni mandeithagia tondu nikio wigua ngiariria atumia tigana na side chick na side no dio kamera terere side chick eka 1 2 3 no maratigana na ni okela na no clients diga of akiri client akono ru me aru ni giteithagia atumia mburi gamera ni cie ni getha ndikago the clients dige mate tondu ni moka ndima jajaga what okay kwenda kukurio meraga ati that is between you and them but I would wish to hear the conversation between you and them ukimumenereria gutiga wira ucio au side chick ndimwiraga tiga that job is really paying some of them are living in quiet environment like this one agini akire agimaikara Mombasa road matura vacation aratwara ngari njega gukira yakwa mena thimu cia goro ma iPhone na ma Samsung yes they travel across gutire handu atoi they know East Africa and abroad some of them matingirota makieherera riu ni ri ngukwira tiriri ni hakwa ndithia kwira mundu atige muthuri wene tondu mission yakwa ri na kambuni yakwa na uria guku thijikaga ri ni ku develop mundu ra thrive kimeciria wa thrive kimeciria tukaiga socially ukahota ku relate na andu wahota ku relate na andu financially ukahota guthondeka mbeca koguo ri twarora pro na ko wone how dreka wega ri how else will you thrive and make that money na wewe mutumia wa mburi kogo gikua ni rende moragia ruo gokua to ni kumbanirwo I mean ndungikua te tondu ena side chick muturire waku ndungitura no ruthena ni atirire ungikorwo wina narcissist nduonaga uguo ru ndimuthomithagia gukira tondu ndangireka wone uguo ru ndirakwira because now ni we narcissist no aba understand muthuri wake muthuri ucio ringi yakwe na side chick side chick ni yakwira kiria gitumaga nikikeu marehagirwo koguo ugakioya ukera uria nigetha akamba kamenya uria wikira narcissist wake no uria kuhota gutuma uyu ndakagĩa na side chick kiria ekagirwo na kuria agakirehe guku then you have a lot of work dina wira muingi no wira wakwa ni ri muno ni njiraga mutumia atiriri tiga agikorwo ni possible tiga kuma ati tondu no igwe kwina narcissist na ni mugue wega ni hakwa ni uria thomithagia andu no ikonwo igwa ndungihota ri kiume na no tukurora maundu mana kuria nja no side chick ndaka tumeume aya kiuria woima uthio koe wene uhano side chick iria ni njida ngiuga aingi tumaga ugathio kumbo no ngithina riu difference niki how hena difference ni andu eri a dispensation tofauti ya gwiko yes nikio njugaga atiriri marriage works ni uria tukurora riu tumaga narcissist tucoke he narcissist tucoke he narcissist uyu narcissist uyu ri thina munene ukoragwo mamu wao na arata
nio ma celebrataga na mamu wao donaga orua narcissist eturiaria cia tumia umuthi turaria cia thuri mamu wao donaga thina wa murio tondu murio nio ikupray wega koguo mamu wao a celebrataga na maundu mau mothe marekwo na kona thina ni mutumia wake arata ake matioi oru wa mundu uyu koguo andu othe manyitanaga mutumia akoragwo wika ndari mundu angi ukoragwo ni ciana narcissist ndari we ndukana henio ni mundu narcissist matioi gu connect moi gu transact tondu uigua atumia maiga atiriri no maendete ciana ciake na ciana ni ciana nini ndari kindu atangicihe thank you kindu kiu atangicihe ni kugura aragura wendo na kumatunyu kanithania na nyina nigetha tuhote tukorwo twi team ya kuhura uria and actually corruption begins there but they are corrupt. They have corrupt mind. Dakora matiwe go connect moi go transact. Okay. Yes. Ona koguo atumia maga confuse transaction yeno na wendo majiraga atiriri muthuru wakwa ni mwega na ciana na ndari kindu atangimuhe thina ni nie gutiru ndu atanginjika ngamoria reke twambe tu unpack angikora ni endete ciana ri agirirwo kwamba kwenda nyina wa ciana icio na kuhe nyina wa ciana icio gitio ni go transact ni kuhuthira ciana nigetha ndagakorwo arugamite wika nigetha ona akiuga mbuku uria nja andu makaiga nginya na ciana ciake cigite wega koguo thina ni mutumia of course ciana mamu wao ni araiga arata shuari andu acio the no mahetie kama mundu ucio tumwene mwega piu nginya na guku je utimuta mui onake we mwenyewe na sister kira mutumia ciana thomithagiria cukuru cia goro thank you ona nginya we mwenyewe akimwiraga na no nyende ukiwonera andu mandite na guku nja koguo ona most likely mutumia ni eragwo ona we mwenyewe ni era mutumia ona ithuĩ tũgĩteithagia muthuri kwĩra mutumia kai nĩ ũcokagiria ngai ngatho rĩu rĩ narcissist nĩ tũkĩrĩ nao aingĩ na neke gĩgĩkwĩre tũtirĩ tũramona nĩ hĩndĩ tũkũmona especially rĩu kĩhinda gĩkĩ ciana citũ githĩ ndiakora ndĩna kĩmwana kĩa mĩaka 26 kau nĩ kababa kau nĩ kababa generation yo ya kababa riu niwe gukorwo narcissist ya fiu iyo generation ya kababa ino riu tureta Gen Z ndio ni Gen Z actually Gen Z riu tutamiona no tanamba kujuria ri ningiga atiriri ciana ici citu ri kana ona andu aya a maithe na maguka ri ririkana gucokia kuria tene muno marerirwo hindi ya ngati ya muthungu koguo marerirwo very ruthless nao aciari ao makimarera oguo koguo uguo ni matiwe warmness niki no anyita gutiri mundu we warmness ni kuga atia nacio nio mabatie go transfer riu mara transfer urona riu twacoka twakinya handu riu tuoka generation itu ya naduha jugaga dina a pinch of salt ya generation ya independent woman nona independent woman nake darera kababa akatitwara geri by the way independent woman umenya riu ni career woman tani dina gatiraga kindu kababa anything alafu kababa twaraga nginya ngari yako unataka iPhone okay, you are my son. Yani, my munchkin, my king, my everything. Ha, shoki akinye nyumba. Oe ni mam, jukana ido ciothe. Asoke eda muiretu ucio. Arege kumworship. Umenye akurete akiworshipwo. Tondu twamuhaka narcissism ikorwo ni kutuika atwikire only broken. In most cases,
riu ni wendo muingi too much go compensate we are breeding now riu ni nditurerete narcissism area narcissism tondu riu mena indo cio na hekada handu hangi ndigani nona nginya makuraga extreme poverty extreme poverty acokeru ni agia indo jigua atumia makijirana niguo twa maundu maitu twariega tukiambiriria ucio ari we ni uri atari na prof ndari kindu riu no muhaka agerie ku prove na ti kwenda it's very unconscious riu kugo athia extreme riu ni twika kiria mwana kiria aiguaga kwa tata wao wa Nairobi maikaraga tondu tukona layers ithatu maundu ma mothe ni psychology tugikura tuko brain ti tugikura ithuothe we have 3 layers the unconscious area na subconscious na no ndu twinawe conscious maundu ma monini wothe ri ma depositiro unconscious ni ta vegiri tumitaga fixed ona fixed ni fixed ndu wakura ni masharagi uria magiuma na muno ni maimaga in a romantic relationship agikorwo riu no wahota guikara riu ukomaga nikio igwa andu makiuga atiriri ndirarotire turotaga maguoya maitu kana desire citu koguo no ndakurira poverty tithikagiririo ndieka ona muciari na mathaa maguthikiriria riu indo ni cioka haria karia nikio wona micii mingi indo cioka he mundu iriga kuga atiriri muthuri umumenyaga agia mbeca nona atari tira ithi kumukurana he mbica etatheraga no agia ciringi uria kubehave agia ciringi ucio riu niwe exactly is that true very true tondu ndakwira kanyamu kau ke unconscious ni korukambagia kuma uria wothe desire anaigua ahikia thaka na ake suppress no muka ciume he handu hagweta ha mother in law he message ndandikite ira let me show you he message ndandikire ira na ndresi eno wega nguoni tondu ndamendeka he mundu ra reply ire no ria ra reply ire ndiramaka bisi atago nigetha nginya ndirikane wenda ndamendekite atiriri marry a man who runs to God when issues happen, not to his mother. So one of my friends, very close friend, wow, I wish I can repost. It has really touched me. I walked out of my relationship yesterday with all my belongings simply because my mother-in-law said so. Yeah. Mother-in-law taru hau okiraha akiuga okiraha no igwa amkwira atiriri my mother-in-law said so I leave niku ndarigwa atiriri I mean arokira hathini wa kihiko giakwa no ubatie kunjira nyume but riu akirwo thikagiriria akirwo oigua ndahutia message yo muno ni riri ni wiga ando versus mother-in-law moi we muru so is it such a scenario? Yes when adu othe ginya mother-in-law tondu riri mother-in-law dangi imagine mwana kioyo na niwe ujikagira maundu mothe ni muru na igioka na evidence ndimwire ni ona nake ni igaga no riri utigwa koragwo niki hihi ungikorwo ikite ajokeria oni na ndamu evidence o niguo muruguo arajika tondu ni tukaria no ona atumia aria covert ndakwira female version ri ungihikania muci ucio onawe uri either wikarirwo ni mother-in-law kana uri athanaga ku na iritu acio othe aku tondu narcissist yo afindire mami wao
oto ria raia yoi na ringi ni arora mami wao wega ona kungituika ati muthuri ni reduce gutuma indo ni ona we nwe thina we nwe watumire uteithio ucio natumagirwo munene o reduce koguo atora akumenete na grudge na ndia ciona twanona thenema cia Nigeria mutumia ona ginya Central Cinema iciragwo Kenya ukakora mutumia oka ginya ikaraga gwaku ona ni agukwira mutumia uyo waku ndina mwenda heke itukana gwitu na nyona atagekega mathaino uyu ndakwira ri nwekaga niguo akairetu ndrenda wone the magnitude ya uria macerebratagwo ni mathaino ugugithie tukiuge niwe muthuri wako ugugithi na kairetu na ndakurie na ndanjire na retaron tondu kairetu ga side chick ni kageire mwana ndathi kuga na ni ndiramona magiukai ageka atia ore ure ndakiro maruta wira hamwe ona kunjia mathaino ndaranyita uhoro. Are you telling me ndaranyita? Of course ni mutumia the moment wona mutumia ungi rimwe meri na ndoka ginya na shopping ona fatie kuria mutumia baku ni muguka na uyu ndagiuga she cannot yoteithio tondu nake mamu wa oyo ri no materialistic niho aimete ngwirire tire narcissism matire wendo ndukana henio they don't connect korona unyite kiu they transact ona watu ona kama kisto kimaigiriria matitwendete ni tondu ni murandeithia riri kunyua dawa ya kuigua hai riria muranjeta kiongozi asanti you're so good ni dawa ndira ni murande tete ni ndimwendete ni kuri habirwe toimari he ni undu wa kiugo chairman heni nona matire wendo ati uraingira handu arume othe makarugama uyu twenda tukarugama tono igwa rihite birwe na othe na akiru ni gethe prove no hoteli akariha atigaga mutumia thibitari okia mukenie. That's a nasty todo dagi connect. Todo kwanza nitugaga ni hari kaundu ka murimu. Mutumia agikoro emurwaru ni iguaga riu it's too much kaba mweherere todo duradeithia. Dura pay attention. Todo to them it's attention. Mutumia uyu agikari na mundu toyo uri is it easy gukona suicidal thoughts? Atumia aria othe makoretwo ihiko-ini cia narcissism na especially riu aya akahinda kathiangu tigariu aya maraka kuona information ino turamahe na information ino ona ndikinyitie miaka 2 kuma twambia rugo twika TikTok ina miaka igana actually tijikaru ina kana actually ya peak covid yoka by the damenyire TikTok after COVID. That is it. Actually after COVID nego yatuika serious. Don't need kandari rutha and I didn't know what to do. No. Riu gwenda kwati atumia acio ri ni maturaga na mathina maingi muno na mirimu maingi muno. Tondu riri ugikara thini wa narcissistic toxic relationship ri other than gukorwo we mentally ill ni ukoragwo physically ill. Neki twambagiriria narcissist ndarekaga warie koguo akuhinyereirie ginya ndorutaga mugambo na ruo rugi no ikinya mukira tutagikindi kiruo kiu yambagia ku affect haha at your neck tugaga haha ri niho hakoragwo na the unsaid voices ni uguo kiuigwa atumia ingi mathibitari makona kindu gitagwo thyroiditis it's part of it. Ugakora atumia ruo ruothe rwa haha na mugongo kaigwa mutumia mugongo na haha ni uritu wa maundu mau tondu uturaga ukuite moritu maseturaga haha mo mau matuika mirimu ino ya mugongo kona ginya atumia ni na mireire maturaga thibitari ni undu wa narcissism ni tugire akuheaga bomb of wedo bomb of abuse ndumenyaga niri eseturaga in the chest breakups icio ukaigwa mundu aratinda kiwa githuri ruo emotions siria uigino yago tondu ru nduka express uri uraigwa no njikire ni wikire ndiraigwa ndangereka uge uri uraigwa ciseturaga haha da na fear na anxiety
kaigua mundu ariga kiundu kiumaga gikambatira agadinyuaga agadhiekaga cita gastritis ni ruo ruru na maundu mahingi na mentally ri ukoragwo hingo ciothe wi disturbed na minoga etanogaga etathiraga na kuriganirwo wikinya miaka ingi iyo niyo effect ya ukoro thiini wa narcissism tondu uturaga huragwo na grenade ya irumi wendo yani uturaga roller coaster kugo ndui wendo niki narcissist ndangikuhe wendo onake we mwenyewe ndoi thiini ungienda kumenya mundu wi thiini wa narcissist ri akoragwo single married na ru thina ni atiriri uhana window mutumia mukuire muthuri present no emotionally ni mukuo koguo uturaga macakaya nona uturaga macakaya mariri kieha tondu hindi ya macakaya ndiri kieha no mukiuma njoka muriukia tono muhaka mukiono no kiuge no nginya mu behave ta mwisa sawa exactly. Mwe hamwe no ru hindi akona ake atukanirwo ndaramenyeke atia mukiingira ru ningi mathiko atiriri ona narcissism ne no wega njuge ahuthagira indo ciothe ahuthagira nginya mwitoro arendo muthaithe mukome nake no na kiherithanio ati ni tawe ra benefit kungira na kana riria we akenda na ni ari tu ringi nenda ona ndungi kiuga ca enda ugerie kuga ca ona ethe kangia gukiragia niwe waregire na we riria ukwenda ndangienda no ikihiko-ini ona no ukorwo nu urenda hindi urenda tondu ni arona ni ugukena niguo akona stress nyingi na minoga ya wira ti kwenda wira korwo no understandaga maundu riri ti ihinda rĩa kunjuria maundu aturaga uguo ndagikwira ati ucio ni muturira wa ona kuga ni iherero ri riu ti iherero it's more than it is more than ni ju topic ino ni nene tondu ni tugubatara part 2 ya mundu wina ke gwika tondu aingi na banene andu aria ndirona haha ndiramona wega no this is a serious problem. No, it's a global problem. It's a global problem. Andu monaga corona, but this is a pandemic as well. Yes. Tondu riri mundu mugutura nake. Gucenjia ri. What will you do now? What you'll do gukwira kaundu ati ni na ndakuhe fact ati ni kuri atumia ingi makwirirwo mokaga nigetha to celebrate tondu ni hindi ekwambia no muhaka arire hindi ya mathiko ni undu wa kwact to ni akenewe kwact no hindi ria igua muthuri ucio ni ekirwo irima kiu nikio gikeno giake aingi no hindi ya mathiko no muhaka arire tondu atagituraga no hindi wengire ni ngorago na tools cia go survive. No jitikirie njuge mutumia uyu wina narcissist ri ti tofauti muno na uria mukwire is only that uyu eho no ndaramuteithia muno kukabatangiriho ndagikwira atiriri mutumia othe mugikio ni narcissist especially full blown ri agikaraga ta windu ndi mundu mukwire ndu thina wake ni riri ni ati atura macakaya no maimanja kamuriukia ena ruo gukina uria ukwirirwo completely tondu ara act double ni mukwire no muhaka muriukie amuthike makiingira nyumba aikare macakaya-ini aturaga uguo ko mutumia ucio nangi akuimenyerera muno no akue na ihenya muno tondu guku bomu icio agweta ni ndito uguo udagwo pa kibom you do not even have an idea of what next nekeke ngwirwo utura ukinyana mithia ya ciara atiriri no gwo twina tuthi handu mukawa na tutire kapo ugeirio ti njega eku defend wita niguo mahana seriously no na ujirie ndure mbia aukihe wita mbeca ukionaga
ndenda gũkũhe scenario no aratũma tip no nakwĩrage ũhũthĩre thimũ tatumĩra wĩite magana merĩ ona gũthomera mbere ya mũndũ waku wa wĩra adefendaga andũ angĩ no ndangĩkũ-defend rĩu ndenda wone atĩ mũtumia ũcio mũtũrĩre ũrĩa atũraga the reason why nĩ njũĩ nĩ tũgeka part 2 yaku at how do I survive so but you will never have exposure ndangĩenda ũmenye ngari amenyaga kĩa hinya kũndũ kũngĩ mũndũ ũtarenda ũtuĩke exposed ndarenda ũkorwo na arata we agũkenagia rĩrĩa arenda ti rĩrĩa we ũrenda no ũrĩa kwenda haiga ndũrĩaga thamaki ĩyo nĩyo gũka nayo kĩrĩa gĩothe oiga ndwendaga nĩkĩo endaga tondũ matũraga maprovaga point ũkaririkanaga nĩ kana tũkĩrĩkia gũkwĩra atĩ narcissist akoragwo mũndũ mũgima na nĩ thomithagia andũ ũguo kĩmwĩrĩ no emotionally nĩ mwana wa mĩaka 5 kana mĩaka 7 nĩkĩo atũraga thigithaga andũ mũciĩ na nĩkĩo ũrigagwo ũkae mũciririe wake ũhana atĩa na tondũ nĩ mwana ũkaririkanaga ũradeal na mwana nĩ mwĩrĩ ita imagine ũhikĩtio nĩ mwana mũgima athũrũaga tantrum ta mwana rũcinĩ agũkĩũkĩra mũgũthithanĩrie mĩrango kũu ũrigagwo okay rĩu arenda nyũmba ĩgĩe kĩmudi kwanja Friday angĩmenya nĩ enda gũthiĩ kũrara nja amũgiaga nĩgetha tonio nĩ ũkũreact mũkiranĩre no go thikũ na nĩwe thĩna tondũ kũu mũndũ arandangĩka so you create a scenario matũra and you blame matũra makiriete ka scenario na we no blame scenario-inĩ ĩyo so koguo thĩna waku ũtũire ũkuĩtwo nĩ ũcio ũngĩ exactly ona ngĩgĩthiĩ wiki igĩrĩ wa mũria ti ngũkũhũragĩra thimũ yuma mteja haya ũkoretie nĩkĩ no ũtana nĩchanjĩra ũtukũ kũ thĩna nĩwe he ũngĩ waigire atĩ thĩna nĩ ũtanjĩraga atĩ gũthiĩ na atumia acio nĩ ũũru nĩ tũrĩ twaikara thĩ ũkanjĩra haya na tondũ woro thigithĩtwo ũkanjia kuona atĩ na ngadie ndamũbundithia that is how they argue hena wĩra mũndũ ũkũmũtura reke ngwĩre nĩgetha acoke raini rĩu kũmũtura ndũngĩhota no mũhaka oke therapy adeal na ũnini ũrĩa maruo marĩa tondũ nĩ mũndũ nĩ monster so can he change it's a lot of work thĩna nĩ atĩ ndoi ena thĩna sawa ngwenda gũka atĩ thĩna nĩ atĩ ndoi ndĩna thĩna nĩ andũ arĩa angĩ othe atumia acio na ndagĩtarĩ acio mũthiaga kuona-rĩ ũkĩara mũndũ maũndũ maku acio na nĩo marathũkia mĩciĩ ũguo aromenya nĩ ũrathiĩ nĩ ũthiĩ na thiri nĩgetha ũteithĩke ũhote kũndirũ nake tona ndangĩenda ũthiĩ tona aramenya no amũcanũka no nĩ mokaga rĩngĩ therapy na rĩu nĩkĩo ũigua ngiuga atĩrĩ ũthiĩ kwĩ mũndũ license ũĩ kũdeal nao tondũ aikarĩra gĩtĩ gũtikĩrĩ coach ĩra maikaragĩra aikarĩra harĩa ũcio mũtumia ndangĩaria rĩu nĩ agĩũka kuga kũrathiĩ waigua ndagĩtarĩ niona ndiuma na thĩna wa mũciĩ niona ingĩenda mũciĩ ũrũgame korwo aya ũkarigana nĩ rothe ũkwendaga kuga ona mũngĩthiĩ gũcira atũmaga ũriganĩrwo akona solution nginya ũkarigwo tũgĩrire kĩ tondũ ũguo noguo tũngĩrarĩtie na uge ũguo tũgĩte na rĩu andũ othe magakĩmwĩtĩkia ũkaima hau mũndũ very confused that means ũngĩkorwo ũtarĩ professional we mũtarani nĩ egũgũ-confuse wone anga mũtumia ũyũ nĩwe thĩna tondũ itanakĩo mũthurĩte na thĩna exactly na thĩna ũcio nĩguo twĩnaguo bũrũri mathiaga kwa andũ matarĩ professional wathiĩ na ndĩngĩ onĩo kaingĩ mendaga gwetha atarani ona niĩ arĩa manyandĩkagĩra manjĩraga atĩrĩrĩ atĩ ndĩrenda gũkũhe rĩu ona mũtumia nĩ athũkire biũ na nĩenda gũthiĩ akamũreke njethe mũtarani na no ndĩrenda twambe twarie mbere
abe kuye na riu athi kwi mundu tari professional ri ona mutarani ucio tari professional akira mutumia kana ukigeria gwika ugu araiga ukaima hau ebo brem ginya ni therapist mwenyewe because again they are also very smart na sister very smart ni ta actors you see you have to keep koro muthomu hanini aigeni athomu muno aigeni athomu riu angikorwo tari muthomu atukanie na kwa guthoma atukanie na kwa gutha soka kwa we muthomu we mutumia no we muthomu we mutumia ri ona maratathi maku no acine no ni actor ko ni moi go switch na ndakora ni ukikugwa ni mundu ni pathological liar ugetigira mundu ucio akuhenagia onawe ukona nanga maheni mau ni ma ona kiriri twatigana na Farozi na ni ajira uguo ni ndi twatigana nake ona ni agukochi murata uria rihuragira akinya tiga kukochi ona akihuraga thimu hatari Kari yo nduregetha uigue ni ma he handu ima na ni hindi marikia they are pathological liars nikirona na bururi witu twina thina tondu na ateti amwe no magituhenagia na tukona tarima na makihena ni very confident na maka maintain eye contact undu thangi sense nona na ni manipulators nona ona makanitha maingi na nie ngithia kanitha no igwa ndi andu aingi morite tondu ahujia aingi aitu ni mamastire manipulation it's a very strong tool of narcissism mukana manipulatwo na mukonithio in a pathological line na muga control tondu narcissism eno ri ndiri yo mucie oyo we mucie ndu no muhunjia kai gwirire nawe muteti thiji kwirire nawe ndagitari no nie wakiri exactly no we celebrity yes niwe ni ithuothe no we ona ni nikirona furudi ukaigwa ati andu aya ri matura marumagirira tondu wana andu ringi marumagirira mundu ukona ni mundu questionable na ni maramurumirira ukaririkana ati uguo no guo mutumia uria wi nyumba na narcissism uguo niguo a control ndahotaga kuona so the brain has been rewired koguo maravatara wira muritu muno tondu onithirio niwe uguo narcissist ri all their brain ne brainwash ne moiko brainwash exactly uka brainwash ciana irona mamu wao ikarira ngirenda kumwona cierirwo uyu ni murogi exactly na baba ni muraika tokinya hau thank you riu ri mundu ngienda kugia na session ndagwa iwa na clinic what exactly ndonaga ki okay mundu ahota clinic ambia gwera mwiri wake ndukwe tukigwa hega ni tondu ndoraga andu meciria mitwe na meciria clinic yakwa ni ya kurora andu guo na meciria yani ni autarani ikoragwo haria haringa Renana Road kunikuo ngoragwo ngiheanira therapy na juga no muhako book tondu I work with bookings I also work online now methenya itiganite ngoragwo kuri Aga Khan Resambu Aga Khan Resambu ngoragwo Thursday ni dukanagia na Mountain Mall Aga Khan CBD Town Clinic ngoragwo Wednesdays na Saturday na Aga Khan Ridgeways ino ya Kiambu Road Mondays mathaa manini tondu ni Mondays nyenda kurutira mucie na kuhuruka niguo muthenya wakwa nyendaga wa kurora maundu koguo no nyone Aga Khan icio ndaiga kana book uthie into my DM ni gucokerio ni ona ndatumirwo namba yaku I have a PA ukoragwo wabici niwe akija kama director wa Farothi ndathoma haha that was very fast yeah she actually no yakoragwo real time tondu none mwone kurora messages koguo mundu ngienda ku book ndukanoge you just book onokora regi session niti ku happen wiki no ni ka happen wiki ni ege just go to my inbox Becky Gitau kodo guothe
and I'm happy to help our people. No niĩ nĩ kũrĩhia ndĩhagia niĩ ũkĩmenya ũguo. Nĩ ũbatiĩ tondũ kũndirũ na andũ acio rĩ. Nĩguo wĩra wakwa ũrĩa ndutĩte mĩaka 19 na nĩguo thome ndiagĩkua no ngĩthoma ngĩte we no ngĩthoma ngĩte. Koguo na nĩ ũrĩhagia kũringana na thĩna wa mũndũ ĩ. No, we have a whole rate card. Kũringana na I'm registered with the Ministry of Health. Koguo nĩ tũtigithiaga bill. We are controlled. Okay. Do you share your number an email or so? I don't know. Yeah, and if you go, actually my email is there. One wadika, it pops out. Okay. Yeah. Just go to ne monitor magoko yana namba no iwe giniga mahe namba ya wabici ndigukuite. No makahura wabici. What we can do, maybe todo program to run later, we shall put that I'll number. Put you, yeah. Nigetha todo Kenyans itodete kuhura thimu gukira kwandika email. Ona thina wao ni riri. Dama hema huraga ninaumwa na kichwa and I'm like okay. But anyway nigukutumira namba ni ugwikira hau na I'm happy to help na ni thengio muno ni nyendete kwaria especially uhoro wa mĩciĩ tondu nie njugaga atiriri no nyende kuona mĩciĩ ikirugama ndanakorwo hihi na tumathina twa mĩciĩ na hihi njugaga atiriri he handu hihi ta handurire wega ngithoma ngihandurire wega koguo njiraga andu I teach kuma kwi mabuku maria thomete kuma kwi experience ciakwa na uria ndonire na uria ingiekite na uria ndekire na uria ndacokire kuona things flowing very well koguo na ni nyendete mĩciĩ ikirugama nĩ nyendete kuona na no ni ngituraga nigetha andu ma thrive meciria socially and financially andu magie mbeca. Good. Nĩtũkona part 2 ya narcissist na mũno makĩria nigetha tumenye mũndũ wĩnake. We may not share detailed information tondu gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo enough kĩarĩara-inĩ. That is why she has personal sessions in case you have such a problem. But we need a part 2 to share the female version ya narcissist na nĩ tuka include ginya aciari tondu nĩnjũĩ hena gapati kao. Also twarikia tuke kuri muthuri wa go cheat versus the side chick. Side chick maroiga atia mwana ũrĩa ũngĩ inake aroiga agira kĩkũrĩa tondu you see maybe kuri mũndũ ona kĩũndũ kĩu nĩ gĩa kwao mũciĩ nĩ kĩũndũ agĩrĩte ona kũrĩa koguo nera na ndĩreciria hau nĩ hacoka hagathiĩ nginya most likely muga wathikithie na mundu kamo advice ginya spiritually tondu he ngoma imwe irabatara ginya gukumwo nigetha turengerurira rwa itondu na mundu akironda gachitire utoko he undu iramugucia ciana kwao guko kiono kiundu family ini gikuo no ni jino hana torenda kuregana na nie ni riri ni tuhetagia gwita last mundu uyu ni ena irima ni tugia atiri ni mundu wina thina na riria wina ruo ruria tugire rwa childhood ni ruo rwa fio koguo caragia dawa itiganite kwi aria mathia gukopa na njohi na maundu matiganite ithu atumia ni onaga tukiruga kuma kanitha uyu nginya uria ungi no gukopa turakopa kana shopping kuria acaragia dopamine na maundu hita gukorwo na atumia matiganite ugakora enoria tondu he kiundu kiramwira ndari araiganira koguo ndikioi ni tondu ndiri muhunjia no ni uhoro wa kuga ati there is spiritual to it, there is trauma to it. If you can heal trauma you can heal so many things. Okay. Wow. Ego menya Daudi how dana how utia gave response so I'm the need the mweno show spiritual. You know, maybe no you can get more spiritual on that. No ni jitiketi hakwa ni trauma.
angihona trauma atigana na to understand mundu e muturire wake ucio akorwo ari guka ne guka na ni akuire ruona ndoke anja mundu wake alafu riu hewe na maisha maria mari guka gutigario na thimu na technology wera chat tatano atago ni undu wa with the help of technology koguo we wina thina muingi muno fatie komba kwitikira wina gathina nigetha kehere good thank you ni undu wa kunyamukira I hope you will be available to the next sessions Ngai ni agoguteithia ni ukugeria kuni create a time because these people need information na enjoy you very busy ni tukwaria tondu wa schedule ciakwa hari urimionagira ndimefixagira ho okay all right ngetha ndo amateithia na ngikode wa vici no muke wa vici no problem he can move okay Murali wa Faruthi wa Thayo TV, thank you so much to man Becky Getao. Ogethimosharia kuria TikTok. Nikuo ni ndaramuonire Moments with Becky Getao. Na nikuigua onokoda koragwo na kindu kiraihu muno. Kau kanini akagira. Nege gukwira he kindu na kio turabatara haha na nigetha giteithia andu. So make sure no amufuata ku guothe. Muthikiririe ahota gukwario kaundu wigua ni ufatie kumwetha on a personal level. And if you know thina ure winaguo urafatara guthie moikare na akethi, please make sure you book nigetha mugie na, because at the end of the day we have personal doctors, personal lawyers, but ni uri mundu uri ungiaririe kihiko giaku probably na muthuri ucio waku noko mungikana nake he mutarani ahota gucenjia no korwo hindoi maybe no korwo ringi umite gwi single mom areretwo ni single mom kuguo he maundu mamwe wonaga ni arabatara kwirwo na ni kuri andu merwo ni macenjagia. It's good to try. You never know. So tukurekeria hau tabarira no kurugamiriro ni Express Terrazzo Center ekerigothie Terrazzo na kogwe korwo ni uraka mucio waku wa guikara hihi ni flat cia gukomborithia no korwo ni kanitha uraka ni shukuru uraka or any other building go downs petrol stations andu aria maraka makambuni manene na town halls thoko ici irakwo ni county governments icio ciothe ni ciikiragwo Terrazzo na ni Joy Express Terrazzo makoretwo muharine wa mbere gutigirira ati ni mahota kuruta wira ucio na ihenya magatigirira ni marora horo wigie quality na ningi magaki supply ginya material ciao with on time na ningi manena mafundi magweka installation magatigirira wira ucio no wagirira ungifatara kwanĩria na Express Terrazzo Center mari hari Eastern bypass ile ya Kamakis handu etagwo Karuguru ni kuona signboard ya wengetheire barabara ndukerorete barabara yo ya bypass ningi no mahurire thimu na 0798 33300 isha ikuhe kwambĩrĩria January nĩ njũĩ rĩu to Terrazzo nĩ nginyagia tiles koguo nĩ njũĩ rĩu ũrĩ koragwo wi ukiambanĩrĩria nao tene tondu tiles ciĩkĩragwo gatene ũgĩkinya gwa Terrazzo already nĩ mũmenyeranire nao mena lipa mdogo mdogo na ningĩ ũkĩrĩ na ofa nyingĩ mũno cia Christmas koguo no wega gwethana nao namba cia thimũ ndoiga nĩ 0798330000 rĩu kwĩte we ũroka holiday nĩ hĩndĩ ya thigũkũ na nĩ njũĩ nĩ ũgũka holiday kuma hihi bũrũri ũrĩa ũkoragwo na no wende handũ mũngĩhurũka na family yaku maybe before mũthiĩte kũrĩa coast region nĩ ũndũ wa thigũkũ hau ũgũikara Nairobi a fully furnished house ya 1 bedroom 2 bedroom na 3 bedroom no warie na Cool Palace namba ciao cia thimũ nĩ 0748 aranĩria nao make sure na mwabangana nigetha nginya magakugira airport rates ciao nĩ affordable they are so friendly kugumaniria nao on time na njũĩ nĩ ũgakorwo ũrĩ surveirwo tondũ reservation ciendaga gwĩkwo tene nigetha mwabangana gurekeria hau make sure utanehera na wa subscribe thina mbere na guturumirira na nĩ njũĩ part 2 igakorwo ona wekirio thaka makiria tondu nĩ wega tumenye mundu uyu tuhote kumustudy wega nigetha riria winake ukamenyaga he tundu tuiganona ubatie guikara uwi na nigetha watuona ukamenya mundu uyu he kaundu abatie gucenjia na ndaya aracenjia hihi ni araka wakira kana egutura uguo ni ati ingika no ndimuteithie tondu kuri andu mabatara guteithio tondu matiĩyũĩ no nĩ njũĩ ũngiona hana uguo no nyende biũ link ĩno ri ndiũrĩ ũgwĩka ũmũikĩrie ngwĩciria ũkomba ũcie tũndũ tũngĩ nigetha ndakone tarĩ deliberately ũcoke make sure gacagaca-inĩ ĩyo no wamĩikia nigetha make sure nĩ erorera nona erorera
owe mwenyewe ukuona bia gucenjio ka to maybe no acenjia after kwirorera no ngigona ndacenjia ri ari na beki icio niguo wira wake ndukae go force kindu gitariho rekioke nigetha ikario thi ayo dawa yake. God bless you so much. Bye bye. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.